mĩrongo ĩrĩ ngiri igĩrĩ na ĩmwe na nĩ mweri-inĩ wa mũgwanja. In fact andũ marawĩta mweri wa heho. Nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Shiko wa Kamitha, ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ, arĩyo ĩrĩa o mũthenya wa Monday ciahanda thaa 4 tũkaga nĩgetha tũgakorwo tũkĩaranĩria nawe na mũgeni wakwa nĩgetha agakorwo agĩgĩtwĩra maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera, maruo marĩa akoretwo akĩgerera, na rĩu thutha wa kũgerera maruo agakorwo akĩhonia. Ririkana atĩ ndĩrakwĩrire gĩkĩ nĩ kĩrĩko gitũ niĩ nawe atĩ tũrĩũkaga na arĩa mahonete ngoro nĩgetha ngũmenyithie na ngakwĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko rĩngĩ thutha wa maruo marĩa tũgeragĩra. Nĩ tondũ tũiguaga o testimony, tukaigua ndagereire rũrũ, twagereire rũrũ. Hihi nĩ gũkoragwo na kũhona? Nĩ gũkoragwo na kũhona, tondũ nĩkĩo ngoragwo ngĩkũrehera mũgeni ũrĩa ũgereire na agakorwo akĩhona, na nĩkĩo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni mwerũ mũno etagwo Joyfrey kuma mwena wa Gatũndũ, na before twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey, o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩyo kawaida itũ, nĩ twambaga gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na tũgagĩkorwo tũkĩambararia Jehova Ngai tũkĩmũthaithaga nĩgetha gũkorwo ho gwake gũkorwo gũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ngakwĩra nyita andũ erĩ atatũ ũgeni na ũkĩmere like page itũ ya Sky Cable TV Kenya, and remember Sky Cable TV Kenya ĩrĩkĩtie na Kenya, koguo wakora Sky ĩngĩ na Kenya ũmenye yo ti ya gũkũ Sky Cable ĩno itũ, koguo nĩ Sky Cable TV Kenya, and our logo ina purple, logo itũ ina purple, koguo nĩ wega ũrore logo ĩrĩa ina purple ũkĩra mũndũ ũhoro wa Sky Cable TV Kenya. And kũrĩa mwena wa YouTube the same Sky Cable TV Kenya, no wega ũthi na mbere na gũsubscribe na gwĩtĩra andũ aingĩ ũhoro ũyũ torĩa kwahoteka nĩgetha makorwo magĩkĩrĩ ageni aitũ. Ndũkariganĩrwo atĩ the more you are sharing, the more you are becoming our good shabik, noguo ũregĩra kanya ga gũkorwo ũgĩcera gũkũ gwitũ ũkagĩa na shabik moment thĩinĩ wa studio cia Sky Cable TV Kenya. Mbere ndaya reke twambe tũhoe na tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha njoke tũkorwo tũkĩnyita mũgeni witũ ũgeni atwĩre imĩte kũ na etagwo atĩa. Thiĩ naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34 mũhari wa 3, Psalms 34 and verses 3. Ĩroiga atĩrĩrĩ: gocai ũnene wa Mwathani mwĩ hamwe naniĩ, rekei tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Gocai ũnene wa Mwathani mwĩ hamwe naniĩ, rekei tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Jehova Ngai na tũambararie ũnene wake tũrĩ hamwe, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai witũ ekĩte, na nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki mũnene, we nĩ wambararĩte igũrũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndũire gũtirĩ ũngĩ warĩ kuo, gũtirĩ ũngĩ ũgoka, we nĩwe ũgũtũra ũtũraga ũrĩa ũtũraga. Ndũrerire Musa atĩ we nĩwe ndũire na ndũkagarũrũka. Mawĩko marĩa wĩkaga nĩ ma mwanya mũno na nĩ makũgegania Ngai witũ, nĩkĩo nĩ twakwambararia we ũhonagia maruo, ũkahonia ngoro na ũkahonia mĩikarĩre. Ngai witũ, nĩ ndĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩwe ũgũkorwo agĩtwĩra kũrĩa ũmũrutĩte maruo-inĩ na mĩtangĩko na kũrĩa mũndũ anakinya akona takinyĩte mũico. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno ithe witũ, nĩ tondũ we nĩ wokire ũkĩgarũrania mũtũrĩre ũyũ, ũgĩũka ũgĩcenjia maũndũ, ũgĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ wa mwanake ũyũ. Na nĩkĩo nĩ tuoka gũkũgathĩrĩria na kuga atĩ Ngai nĩ wĩkaga na nĩ ũhotaga, na no ũhote gwĩkĩra mũndũ ũngĩ onake ũremetwo nĩ kwĩruta Mwathani. Mũndũ wĩ in a situation aremetwo nĩ kuma, Ngai nĩ ũhotaga kũruta, ũkagarũra mũtũrĩre na ũkaũcenjia. Nĩkĩo nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa mũno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩgũthaithĩra mũno nĩ roho waku mũtheru o ithenya rĩrĩ, onawe Jehova Ngai gũkorwo roho gwaku nĩ kwa mwanya mũno, nĩgetha tũkĩaranĩria na mũgeni witũ Jehova Ngai, ngoro ĩno ĩgũthikĩrĩirie na ĩkwĩroreire yananyua drugs ĩkaremwo nĩ gũtiga. Mwathani, mũndũ waneingĩria thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ maritũ akaremwo nĩ gũtiga. Ngai, reke hagĩe na mũndũ ũkũhona kũhĩtũkĩra testimony ĩno. Ngai, reke kũgĩe na mũndũ ũkũgarũrũka kũhĩtũkĩra wĩira ũyũ. Ngai, reke kũgĩe na mwanake kana mũirĩtu
kugaruruka ndaguthaitha thiini wa ritwa na thakame yaku Jesu Kristo itanya ritu no rimwe tu muthamaki munene ni kuhonia ngoro na kumihe mwihoko na kumionia ni kuri na mwihoko wa rucio gitikira kwa ithenya riaku Jehova ndaguthaitha nigetha witikira gwika wega thiini wa ritwa na thakame ya murugo Jesu Kristo twahoya riu ningi twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. And thank you muno miroreri wa Sky Cable TV Kenya. Itanya ritu no rimwe tu thini wa tabarira ino ti muno tuke tumenyekane maruo maria twanagerera no itanya riakwa ni mundu uyu wanagerera ruo no ahote kwariria ngoro iragerera tha ici na imenye njira ya kugerera na igie na mwihoko ringi kogwo nyita andu eri atatu ugeni ni getha makorwo makigira thini wa broadcast ino ni tondu remember sharing is caring guku ni gwa Sky Cable TV Kenya. Mundu ugwitwo Jeffrey, good morning. Morning too. Thanks for coming. Karibu. Ni thengio tondu wa gutucerera guku gwa Sky Cable TV Kenya na ni twakena twacokia ngatho. Njariria tondu ni ugiukire tondu kwina andu makwiroreire na maguthikiriirie na ni metereire guka kuigua niki woka nakio. Twire umite ku na witagwo atia maritwa maku mothe? Nie njitagwo Joyfrey Mwangi Garuya na andu ingi ni manjitaga Jeff. Na nyimite mwena wa Gatundu tondu ĩ Kiambu kuria Gatundu South andu hetagwo Karinga. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire tondu tugaga no ugerere ruo wicirie mundu ungi ndari agerera kana gutire mundu ungi wanagerera no hindiria tungigeria guteithania uigue maria ndanagerera no ukorwo he kigo ingikwira giguteithie na wendi wakwa ni kuhageria guteithia ayuthi aingi mostly aria me thiini wa maundu ta maria ndanagerera koguo nikio njukite haha ndiukite ati ni undu wa kwenda kuonania maundu maria ndanagera kana mathina kana maruo njukite niguo ngoro imwe kana igiri cihone ni undu wa kiundu kiria ndanagerera tondu ni ngereire ho na ngahotana na Ngai ni ekaga koguo nikio ndi haha muthenya wa muthi ngigeria guteithia ngoro imwe kana igiri. Wow, amen. Undu urangenia muno ni ati Ngai ni ekaga na oka ni tondu wa kuhonia mundu ucio utangihota gukorwo akihona. Wewe hau ni uremetwo ni kuhona thini wa maruo maria mothe uragerera no wende mundu akorwo akihona hi ni we mundu ringi uranyua drugs no we muciari mwana wake aranyua drugs na ni ararigwo njira iria angigerera nigetha mwana wake ahone. Munyite ugeni mwire umuthi mundu ugwitwo Joyfrey eguku kuma mwena wa Gatundu nigetha akorwo akiaraniria na ithui. Nenda ukorwo gitambura andu amaigirite mitambo-ini mundu ugwitwo Eunice Kafura, asante sana ndakuona niwe umakire register guku ewa mbere. I salute you and God bless you. Uragita mundu gwitwo Nash mundu gwitwo DJ Party na mundu gwitwo Tubo Kimani mundu gwitwo Edward Chege Maina ukiri kwa uraiga yesa gaiga asante sana itondo wa guka mundu gwitwo Muhubiri Yohane uraiga Shikona Man Jeff karibu sana twake generation. Amen. I salute you mundu gwitwo Muhubiri Yohane twari nawe guku muthenya wa kiambiriria gia cwino mundu gwitwo Shiko Golden Voice kaire tunyendete muno. God bless you nitondo wa guka urakinjira we in and God bless you. Mundu gwitwo Eunice Kafura urakinjira Mawifa Chuma Magiga Toto Magi Magrita Rebecca Duati asanteni sana tondu wa wira mwega mukoragwo mukiruta Ngai amurathime. Mundu gwitwo Shiko Golden Voice gona urajeta mundu gwitwo Shix Justin na mundu gwitwo Daradara mundu gwitwo Shix Justin gakuna urakinjira we kuo muno ugakinjira ni wa tune in. Thank you muno, you are my favorite Shix Justin. God bless you. Mundu gwitwo Shix gona urakinjira Shiko Kamitha Saseni ndio tugakwira poa sana. Mundu ugwitwo Muhubiri Yohane araiga Jenny Joki Degwa Shiko Saimo mundu ugwitwo Naomi Dirango Las Peter wa Kahoro Esther Maina na mundu ugwitwo Esther Ndegwa mundu ugwitwo Muthoni Jerry uraiga Tundi nikiwa Meru. Say hi to my good friend Jeff. Wagithia mundu gwitwo Muthoni mundu ugwitwo David Mwangi araiga Shiko niko kwa mtandao. Asante sana David Mwangi, I salute you and thanks for coming. Mundu ugwitwo Shix Justin ugakenjetera mundu ugwitwo Tony DL Mugai wa Matunda Zimmerman Douglas Mashua Zak Jenny Kanuthu na Vigibu aya othe makwa makigira thini wa mitambo. Mundu ugwitwo Muhubiri Yohane asante sana. Mundu ugwitwo Kamjoro Dani uraiga Shiro Justin na mundu ugwitwo Habite Mboro Mary Size othe maigira thini wa mitambo.
Onyango. Nash ndona walker in style, and God bless you for coming. Mudogo wetu Merisaiza hodi, hello everyone tuned, asante and karibu sana thini wa Sky Cable TV Kenya. Mudogo wetu Merisaiza, asante Eunice Kafura, asante mudo wa wira mwega muraruta. Wira murutaga na manamane wa mwanya. Ate shiko abotige ki. Twirigaine o Friday Kafura wito no riu omuthe ni twakiona na Ngai ni mwega. Mundu gwetwo Kimani wa Njoki urakithira wi mitambo-ini, thengio muno Kimani wa Njoki, present gono ciandikite nyingi muno. Mundu gwetwo Baba Jao watching from Heho Shopping Center, thengio muno Kimani wa Njoki, thengio muhubiri Yohane, asante. Na mundu gwetwo Shix Justin, we are following Vigibu, asante ndakuona. Na ni thengio tondu miriri cianyu ni ciambia guka na njira nene muno ngakena na ngacokia ngatho. Ni mukenagia ngoro yakwa muno ni tondu wa gwitana kuria muretana, na mumenye undu wothe mwikaga na mafiu ni ndimuhoyagira ngera Ngai andu aya tondu uria manyitagirira turo maririkanite. May God bless you. Karibu sana nigetha twambire tabarire eno. Mundu ogwitwo Joyfree watwira umite mwena wa Gatundu, na wagitwira woka kwariria mundu tondu Ngai ni ahonagia. Ndrenda utuhutirie tukarugano gaku ka haria umite tondu aim ya tabarire no ni kuhonia na kwariria mundu kumenyithia ni kuri Ngai uhonaga. No nigetha ehone ri, ndenda twambe tumitaririe haria waimire, niki gitumite uge ni uhonete na ni urenda kumiariria nigetha ehone. Yes, utweka rugano gaku briefly. Reke njuge karugano gakwa haria gacenjeirie, reke njuge tukurite wega. Yes. No karugano gakwa haria gokire kuera mwerekero ungi ni mwaka-ini wa 2009. Da lose my dad. I remember that day tondu kwari mweri 19 December 2019. 209 yeah. Twari holiday. So dad arutaga wira town, so okire on a Friday, I remember very well. Agiuka atekuigua wega. Na ni undu uria ndamwendete ri nie ni akorire mucie na tuikara nake kwari mathaa ma thinacara uguo. Then situation ikiwasen kindu ta thaa 2 uguo thaa 3 cia utuku, na tukimutengeria handu hetagwo Karatu, akiheo ndawa na tugicoka mucie. Ba kindu thaa 8 uguo ri ndikarite othe tuikarite nake hau ri, hau niho ni ndona mundu ndona kaundu ta kau, no ngiona dad ni akira na ndiamenyaga tondu ndiakiciragia undu tocio no happen, na gugituika uhoro wake ni wathirira hau. Ni ahuruka. Riu undu ucio ri reke njuge ni wanyingirire thiini na undu na hinya muno. Na riu ni wita mundu rume na no nyende ku advice andu ati tiga gutu ati kaundu ga kuingira ri kurira tondu kiundu kiu nikio ni ndatwire ni ndomiririe tondu ni weyumirie kimundu no undu uyu ni wacokire kuni affect thutha tondu I was informed too back then. So ndacoka cukuru ri my mom ndakiri na wira twendipendagi na dad. So ngianjia gwiciria uria mami araikara mucie, na hau niho maundu makwa mothe macenjeirie. When I was in school form 1 form 2 dari choir master, but now in form 3 ni undu wa kiundu kiria ngianjia ku lose direction. We mwana wa kaigana kwanyu? Ndi mwana wa gatatu. Ndi mwana wa gatatu. Na kiundu giki happen ri, my sister already she is married, na the elder brother ndari mucie, so ni ndari ku koguo we ni tawe urugamiriire mucie, ni ndugamiriire mucie. So kiundu giki ni kiani affectire muno na direction yakwa mathomo-ini ngiamba kura. Riu ni undu wa kaundu karia kanyingirie na kugeria kuhoreria maundu ri niguo ndaingirire gutumira tunyamu stimulators. Ni kanyamu ge gutuma hakiri ciaku cihane ta cia horera, yani kuheria ki reality. So hega reke njuge ni ndiatumira njohi kana ki, na ona andu aria mangĩigua ũhoro ũcio no maigue makĩmaka mũno, cause they normally monaga mwanake na matiamenyire hĩndĩ ĩyo ũkĩhũthĩra, matiamenyire. So he ga tablet fulani twendagirio ũgakanyua, then you assume that your things are okay. Now kanyamu gaka ga tablet gako kunyua ni thibitari uguthie ka ni mundu gukwenderia na no wakuhe ID eno? ID in high school dari
cukuru tikano wega kumigweta andu kagwete thukuru I was in a boarding school. Yes. So ni kwari anake maumite town Githurai and such. So acio ni makora ni mokaga nacio. So ni ma supply agi no mbere-ini yo ndioi utari undu-ini ucio ndungimenya. But when you are interested, ndatuika interested na kuoneka ndina stress ngeja gucenjia friends na maundu ta mau niguo ndamenyire we kanyamu ingigura ciringi 10 kandeithie thiko igiri. The question is ndenda tuingire ha nigetha tumenye atiriri uria wa kuingiria wacoka thukuru ri ni gwiciria wecirie gucenjia friendship kana stress. Reke njuge tigwe ndiecirĩtie reke stress iria ndari nacio na maundu maria mari thiini wakwa ri hari na andu twakoragwo nao a kanitha. But now ngianjia kuona ta matarandeithia andu a kanitha. Okay, yes, rugo no ndera to get point iria ngianjia kuona ta matarandeithia ni ndonaga kuyana kiange maikaraga maica mega niguo ndathire somebody ari deskmate wakwa ngianjia kumuhe karugano tukianjia gutuma andu gugu riu ngianjia guthiaga nake twa preps ya ciathiraga 9:45 tukanjia guthiaga nake some minutes to the end of the preps akanyonia hari athiaga hau uguo niguo ndaingirire. So akinjira gaka niko ni ndumiraga ngahorera na wagatumira for sure ni ukuigua ni wanina kiundu kiu but it's for a short time. So no nyende kwira youth aria me hau friendship na ugucenjie na riu kanyamu gaka ri ndenda tukamenya ona ko ndire ndokigwete ni cukuru uriku kana no wa ku introduce ire ni kanyamu kahana taki tablet ni gatawa no ni ka drug. It's a drug. Okay. Na ni your device when you are starting it ndagi ukanywa gekagima tondu no uguruke no blue yan. So ni ka tablet na ni ciekuo na riu ziko I know they are there. So ni ka tablet but it's a drug. Jiuaga ndiistomekaga ni andu a mosari kana kids those kind of things. So ngiingira uhoro-ini ucio now that is in form 3 maundu makwa magicenjia riu ngianjia kuona maundu na muonere ungi maundu ma kanitha makiriganira na ki giothe. So my life completely changed. No riu gutiri mundu ra notice tondu mundu uyu ri ti mundu no nya mundu wa njohi ni ukimenyeka ni njohi unyuire wari no riu nyuire kanyamu kari ari ni ukuona ndikireire ndihorereire we sawa ugo wega ni gukuhoreria ga kuhoreragia ni kuhoreria no hakiri ciakwa ci kundu kuraihu muno ci kundu kuraihu muno ni kweheria tekeria ri ati ni kuhuthia muturire na gitingihera tondu uri ucio ni ugukwehera for a short time wehere wajie kuona maundu na uria mari to face the reality. So reke njuge kanyamu kau ni ndagatumirire then day form 4 when I was in form 4 the second term twathia symposium mahali fulani so ni ndagatumirire in excess na riu ndagatumira oguo ri arimu ni mamenyire but kuringana nao maigaga ni alcohol tondu maitho ni matanire red completely doing things in an awkward way na maundu ta mau. So ni nda suspensiro I was suspended from school yeah. Ni ona diekire mocks in form 4 dauma cukuru it was on July ndacokire kugwika KCSE na riu tonyi ndakiri mugio na mbere ri na na ite guthoma kana kiri everybody was thinking that mundu ucio ni ekogwa but stop to kejuga ni ngai tu ngai ni endaga tu ni ari na bata na muturire wakwa ndahetukire na kiundu kiria kiri o thiini wakwa after suspension ni gucoka cokio thukuru guthigwe ndathire o gwika kigerio tondu ni ndakiregister no wa register all right matia kire na right ya kudina that chance so ndathire na ngika kigerio na ngihetuka riu kaundu gaka no karathie na mbere kunifuata riu ndakihetuka ndetirwo campus riu haha no maundu magigicenjia in another way tondu riu ndi campus ri nona kunira unahitaji pesa na nini so sasa riu ndaigira first year maundu magicenjia in another way ngeingira na in another group ya betting
tondu ndirenda mbeca ndirenda kugia muciari na ni urenda guthoma na ndirenda guthoma so ni ndekaga atiriri ndaneo fees tondu ni twakigeragia uchango as a family na my grandfather ni andeithagia muno so ndaneo mbeca ri ni ndiarihaga ciothe tondu ndirenda riri ni ndirenda mbia ciaku ni keep in school na bado ni ndirenda mbia at least ndige kumagia na kuu mucii so ndoyaga mbia fulani ngekira in gambling na riu na ino igioka iki affect maisha makwa totally niki ni ugutha ikora kana ati ni kura to an extent when I was in third year nirikana ndatumire fees yakwa yothe na betting na gituika ndigika kigerio ni undu wa tondu ndikirite fees na ndagithoma semester na ni undu wa kiundu giki ri ni nhokite handu kinya unganjia tondu twakagina lak riu ni ndambitire ngakwira hitahe magana mau maku matano ndina gathina ndina koi ukari hari ngari in my mind ni ngwikira mbia ici haria gambling urie magana mau matano mahe ngiri 20 ngure ciaku matano ici ngende school fees na ni achwe na pesa ya kutumia koguo ni wariaga in short he hindi wothaga ukaria okay tungirigithania probability ama ungirora that situation mostly you are in the lose tondu aikro ndakiriaga ungika itha buri wa ikondari ya bia cingedeithia ri ni iria hotete kuria that school fees exactly so iyo nayo ni ani affectire piu na ngingira to that addiction riu no ndatukania addiction ya tablet stimulator we call it stimulator then no changanya na gambling na maundu maya ri problem ira dai nayo nene ni ati gutire mundu ngiaria raicire tondu no ni addiction ira itaraimeria nanja so frustration ira dai ndakoragwo nacio ri ni internal tondu ni ndatumiraga tablet na ni ndaikara uguo gutire mundu ramenya ndi murefi kana ki mimi nimetulia tu ni ndatumira school fees ni ndamekira haha and then ni nda lose so ndina frustration so kiundu giki ni kiandihire na theingi bio to an extent ni ndeciririe ndiagire ukorwo ndi muoyo tondu ndaroraga ngona atiriri I'm the hope of the family now family. Or the mom yes na riu ri ni ndaingira maundu-ini maya now it's like I'm depending on them ni nitakumagia ndiramagia hendio na matiro ndo maramenya nginya mama na kwambia hata saa hii up to this moment mekoigwira okay kwina wahuteithie but kuna watu watashangaa tondu reke ngwire atiriri nie ndauma ni undu wa okay ni kejuge ni ndahetwo ugi natural tondu na iteguthoma na ngitumiraga drugs icio ni ndamanage kuhetwo kona igerio na riu kaundu gaka gagiukathira na ndarikia campus ri ni ndonire wira handu guthomithia skuru but still addiction yari othiini wakwa na gutiri mundu uramenya so kaundu gaka ri kiria giatumaga uhoro wakwa ukore muritu muno ni tondu ni ndi mundu wa kwaria muno na addiction ira ndinayo ri ti addiction iria rutana nja yes frustration iria ndinacio ri they are all internal so gutiri mundu uramenya kiria ndiragerera that is where ureciria ukariga gwatiriri niki andu aya matarajiciria so ndakinyira handu ngiona hatire bata wa gutura muoyo na ndi mucie ngeciria kwiruta muoyo botigire hau Aguko ni gwa Sky Cable TV Kenya tabarira ni Riri Mweru tuthiete na mbere kunyitanira wega na mundu ogwitwo Joy Free na akire na karugano na ari na rugano na in fact rugano roro rutiri roiguika kundu kungi na no igwa ona horo wake wa gukorwo akinywa drugs maundu maria mothe ekaga because they were internal gutire mundu wakorirwo akimenya na nikio ngwirire umenye muthenya wa umuthi kwina uteithio waku because as you can see him he is a gentleman ni handite ni ahotire gutiga drugs na ni mundu wirugametie thie na mbere riu ni ndagisi ni undu wa those frustrations and whatever ngeciria no ndirute muoyo
na ngigitumira dawa certain chemical. So like tuge no ngai tondu somebody rescued me na ngigitwaro thibitari na ndiakenire tondu that was not my wish. My wish yari jehere tondu ni ndwikite frustration to my family and to my friends. Na no kiria itamenyaga ni atiriri andu aya ari gutire mundu uramenya thina wakwa. Da assume magire ukorwo makindeithia. But my problem was internal. So nidagereire thina uyu kahinda o karaihu. Na bado ona after kugeria commit suicide ndiahotire gutigana undu tondu reke njuge andu meciragia ni meciria maingi. So ndiateithikire uria ingehotire guteithio. So kira ndekire no gutreatwo ndatreatirwo na ndikarudishwa tu nyumbani. But gutire mundu amenyire ati uyu agiagwo ni giki kana uyu agiagwo ni giki. So from there nindathire na mbere na the addictions, gambling and all those things. Riu nindageragia kwaririo friends and relatives makanjiraga riu thina waku ni uriku. Riu ndacoka muciiri riu ndambirie ku accumulating debts. Ugekoraga tondu no warihwo mucara kumetumia yote na gambling. Riu ino ikorwo niyo the match tondu kari ari stimulator no ona ni ciringi 10. So with 200 wina twa mweri mugima. So that one cannot consume a lot of your money. Riu kiria kiahuthiraga mbia ciakwa nyingi ni gambling. To an extent that ni ndekorire accumulated mathiri maingi. Tondu ndatumira mucara na ndina hopes cia ukorwo no win. Na no advice youths okay, gambling is bad. Aponyitirire hau, gambling is bad. Rira tuko tugikiria ndagika cigana ona tuko twanyua tumai nigetha tucokererie tuke turikie rugano ru nigetha coka tuko tukihonia ngoro hau irwarite. Tuko tugikirio ndagika nini muno na ndugakorwo ukihera hau guko no gwa Sky Cable TV Kenya. Itagwa Shukwa Kamitha tabare ni riri mweru turacokereria. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Twarikia gucokereria ngakwira karibu sana tucokererie thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ndina mugeni wako gwitwo Joyfrey
kuma kuria mwena wa Gatundu na ni wakĩigua anyuaga drugs ciamu affectaga na kũthĩnie na in fact he mũndũ ndona akĩũria atĩrĩrĩ yani wathũkagio nĩ ciringi 10 10 bob no negathukia maica ma completely 10 bob peke na maica magathũka na riu njiguani I think bili ni 5 bob bili ni 5 bob nĩ cirathi cigwĩte like seriously igere ni 5 bob athengio muno muno thie na mbere na gucia ndereti ino nigetha tukorwo tukinyita ugeni ndeto eno na njira ndaya muno makiria mundu gwitwo Eunice Kafura araiga atiriri Jeff you are hostile when using these drugs Jeff were you hostile when using these drugs ulikuwa unafanya job ama you were idle that's a question I would by the ogioria tondu andu ara ndathomithagia ni ndaigua one of my student how no akwire sometimes ni ndakorwo violent riu ni athomithia ndamathomithagia kana thomithia maths physics riu ni wakoraga yani hasira yauma from nowhere ni wakora ringi ni wahura murutwo for no reason mwathani yeah dio niki dio muthikiririo cio oria kiuria kiu amenya atia some of the side effect tondu yo ni imwe ukoragwo yani urarakara undu hatari yeah iyo ni one of the side effect ni ani affect ni ako affectaga muno wow mundu ugwitwo Haderiti Muriuki araiga atiriri kila kitu na wakati wake mundu ugwitwo Eunice Kafura thengiu muno ni ndona urakiuga nyue ki mundu ugwitwo Shiko Saimo urakiuga Shiko Kamitha sasa ngakwenda poa sana mundu ugwitwo Wairimu wa Karia my aunt all the way from Saudi Arabia asante sana na ni karibu thiini wa tabarira ino ya Riri Mweru thie na mbere na gushare no ririkane ngwirire Sky Cable TV Kenya rogo ito ni papo koguo ni wega umenye ni Sky Cable TV Kenya like no share no subscribe ni urathomithia na ni wega ni kiuria iki kiorio ni Gafura na no uranyua ndawa we mwarimu mwega biu ru hindi iyo kabisa na ciana ona cio itikundi arise undu ona riri ukuhura ciana itikumenya gutiri mundu uramenya tondu nona atiri no na uriu wiho kaundu gaka ge thiini wakwa riu ni wokuona ira ndirahana by the maugaga atiriri kwina mauga uyu ko muthi okire ahitanitie na mutumia kana nikiagereire batiamenyaga so ugwiciria atiriri ni kuhitirio hitirio na hauja ndarehe hasira ciakwa kuri we but ino yakoragwo ni kiundu kiauma na thiini out of that drug so ugekora ni wekire undu uriu gike giathira niguo kurealize riu ucio ndimuhurire ki so ndari mwarimu mwega kana ndakoragwo ngithomithio sawa na hakuna mtu atire mundu wa realize hatire mundu wananjira ati ni utumirite kindu fulani kana hakuna kugo matiamenyaga atire mundu wamenya oi mai kugo ringi ciana citu ni igeragira tumathina ni ndo ringi tuindo turahuthirwo ni arimu na tutiramenya ringi mwarimu ni okire ahura mwana amuna guoko so it is not normal otoguo tugaga ati ni ringi ni mwarimu ni arakarire at least by the ona niguo ndirari handu hangi ndireraga andu ati maundu maya turona makihanika thikũ ici ri it's not normal mundu muikaranitie nake for a certain period of time kuka kumuraga or you are kid mwana orerete for a certain duration of time kuka kumuraga that is not normal mundu kuka kuraga muciari that is not normal sure. So ona tukigeragia kuga ati andu aya ni turamagereria watho-ini na kiri there is something twagio ko tukira build kutwarwo njera kana ki tondu mundu ni akoho na no akauma maybe na undu mutina muteithia tondu undu uri thiini wake so kaundu kau ni ngoro njokete guka kuona ati maundu maria matrona makihanika thikũ ici let's not tutikarore undu ucio in a normal way there must be something behind whatever is happening yeah wa na ni wega muno ni wakinya riu gambling nayo ni yambia kuruse ni gutigana nayo ndingihota tondu ni addiction ndingihota tondu riu yanyingirire thiini piu kakoro de fan wa football so kila saa naona possibilities na kuna utiri mundu onaga possibilities ya lose so ni ndonaga winning so nego kagwire atiriri negera ngiri nega kuona ri Saturday I'm very sure that game ni cia siku fulani
Koza mentality ria dekiritwo ni atiriri. You are a winner always. Ita win. So ngigwitia ngiri icio igiriri. I'm assured that ni nguona ngiri ciakwa 30. Nguna ngiri igiri 28 ni nitumie. What about hindi yo ni ugitirie bia na ni wa lose? What were the reactions? Tondu ni ura expect ucokeri mundu uria na ni wa lose. Riu hau niho riu ndateithagiririo nega steam. Kwa sasa itabidi tu utumie. Na bado riu haha niho wekoraga those frustrations cirakuria na thiini. Ugekoraga wina thiri woyo. But sasa uwezi waelezea ithienda wapi. Tondu riu ri no corona thiri wa mundu na one kaundu urekire umwirage riu haria ndira expectagire hatina go through. No riu ni ndirona atiri uraithe ndire na ngiri ciake igire. So nitajaribu kuongea na huyu anisaidie na punch nikibet nitarudishia huyu na nirudishie huyu zake. So kaundu kiu kianyigirite thiini ni ndonaga always I'm winning. Kila saa. So na undu ucio ni undu ukoragwo thiini wa andu hingi muno tondu nida koretwo na friend we koretwo in that situation to gambling group ugakora bet yake ani assume ni a win tondu in his last games agathie weni yake nyua njohi agathie kirafu na agetia njohi with that betting money irigetereire but to his surprise ikathia against unajipata kwa shida. So gambling ni kindu gikoretwo ki affect andu aiki mostly youths tondu nuona gutikire na mawira na kila mtu wetha wira he mundu anjiraga atiriri ti wira tukorwo tugethambia. Okay. Tondu korwo ni wira ri no urime kwanyu. So tunatafuta pesa. So ukiona njia rahisi ya kupata do uratumire yo. So this gambling netomete youths aigi makorona some failures na frustrations cigakorwo thiini wao. So undu ni ndiahotire kuutiga na ihenya no ani affect from 2013 to 2018 riu niguo ndabirie kuona after kugeria commit suicide riu ngigeria kurora muturire wakwa in another angle ngigeria kuona atiriri andu aya twakoragwo nao ri mathiite o me I'm not progressing. So what should I do? Na riu ri gutire mundu ingihota guciana ka tondu gutire mundu korwo ena ka hint ka muturire wakwa kamenya ni njohi at least no hota kumupenena hapo. Na sasa kila mtu anashangaa ni nini mbaya na huyu niki kiuru nake ni athie wira ni athomithia but hakuna kitu anafanya. So andu aingi ni makoragwo makiuria ciuria nyingi no tondu gutire mundu amenyaga niki ndira go through ri riu nie no nie mwenyewe ingihotire kwihili. So riu hau ndagageria kurora muturire wakwa ri niguo ndirokire Ngai aranjariria tondu Ngai ni ungihoka Ngai na Ngai ena bata na muturire waku tondu nyonaga Ngai ni ari na bata na nie tondu korwo ni arikitie na nie ri ni ingiakuire. Na no nyende kwira mundu uria uratwirorera ngakwira tondu Ngai ni agukiririe muthenya wa umuthi ri he is not done with you. Bado kwina life. Tondu ni ndonaga ta muturire we uthirite. So kire ni ndonaga ni atiriri I was living only for today. Ndira gwiciria uhoro wa rucio. Riu ndatumira dawa yo ri. So uhoro ucio gathira for now. Ndiaciragia rucio rukahanika. Na iyo niyo problem nene ina our youths tondu aingi ao ri ni maruzite hope. Sure. Tondu mundu uyu ringi ni agithomire. We have tondu aingi meciragia wathoma no nginya wandikwa tondu nakoretwo njagite wira ina kuma covid yoka na ngikora group iria ri ni ndaingira horo-ini wa boda na bado ku no twakoragwo na tumaundu tu so no njire yuti aria me hau atiriri ndukareke kaundu kari uragerera tha ici gathukie rucio rwaku tondu andu aingi group iria marathie nacio
na cio ciramacenjia tondu nie tiga ni mwana kira ndacamanirie nake ri ndigwiciria ni ingihotete kumenya uhoro wa stimulant na ndingihotete kumenya uhoro wa tunyamu tutu turateithia mundu gukorwo na ki etagwo peer pressure peer pressure so youth aingi ni makoretwo magithukio ni that peer pressure na no njire muyuthi wi hau don't lose hope. Amen. Ona angikorwo ni rona ta ruci ta mukto kinyete muthia tondu riu nie ngiamua ku commit suicide nie ndonete hatire na rucio rwaku riu nie ndonaga kiria kiega ni riri niondoke at least ndige kugia andu to nie ndonaga ni kugia ndiragia andu because my aim yari thome na hote guteithia family but now ni ndona ndirahota kumateithia so nikaamua acha kwanza ni jiondoe so nduka lose hope. Ngai aikorwo ni agukiririe muthenya wa umuthiri ena bata nawe nena bata na rucio rwaku na hena kiria kuigeire kiria tukoragwo na thina nakio ni twenda youth ni mendete gukinyira kindu na ihenya matiendete gweterera hau niho turona gambling ikiigirira tondu urenda ukome umuthi ukira rucio ko na milioni ciaku 10 which is not it is never possible. Yeah, so the best thing ni gweterera Ngai kwihoka Ngai tondu na steam koro gatawa kare ga kundeithia muturire wakwa ngwiciria ni kangiandeithia ndingikinyite handu agwiciria gucommit suicide very true koro gambling yo ni ari teithia muturire wakwa ri ngwiciria ingire na ngari cia kwa bara na maundu manene so let's trust in God. Sure. Reke tweterere Ngai riu ndeciria uhoro wa muturire wakwa hau no process ya kuonera yambirie gukira gwitikira maundu mau gwitikira ya riu niguo ndambirie kuona reality ni my dad ni apasire after 10 years so now we are talking of 2019 2020 10 years so niguo ndambirie kuona now he is gone what am I supposed to do nadagoka nikijagia gwika so ngianjia gwiciria I have a degree ni ndathomire na ngiona wira na ki guthoma no kurikia na mathina maya ni kurikia na mathina na drugs uranyua na drugs no ni after kungangana muno tondu ona some semesters or some exams ndacokire gwika thutha pio so ni kungangana ni dikio ndakwira Ngai ari na bata na muturire wakwa niguo tondu ona thutha wa kugerera maundu mau mothe ri aciari matiandekirie my grandfather ndadekirie ni aguikara uguo rimwe magoka makanje riu ri thina waku koragwo wiki nona na ningi ndekiririo hau ngariga woterere andu kwaria aya magikorwo ma to ni ndi wa gukira uguo aya magikorwo ni mamenya kiria reke marikie kunjariria nyambe thii ngahorerie meciria na gatu na kanyamu ko karia riu uguo niguo ndakoragwo oi abonyitiririo hau kanyamu gaka kuhoreria meciria ciari wi hau utaramenya mwana waku ringi hi niki gikoretwo gikimuthenia uramenya mwana waku niki kimugiaga no wega wambie kumenya na gutaugwo ati ni kuri tunyamu tu affectaga na kuthinie tutiumiraga na guku iguru mundu ugwitwo Wairimu wa Karia asante sana my aunt ndakuona mundu ugwitwo Magika Toto asante sana you are present na uyu niwe tugukorwo nake guku thaa 8 thiini wa Brudika Gospel Edition na mundu ugwitwo Monique Jerry asante sana ni ndakuona nawe mitambo-ini mundu ugwitwo Monique Jerry urakiuga we mitambo-ini God bless you sana mundu ugwitwo Kamjoro thengio muno ndakiona mundu ugwitwo Gatoto ni agikwira ni ingira mitambo-ini na no wega muthie na mbere na gushare nigetha ndumiriri ino ikorwo igiteithia na in fact eko we na muyuthi owe we hau mwete nigetha tukorwo agiuka guteithika na akorwo akigwa na karokoro we hau no mundu wikaga gambling mwete nigetha akorwo akimenya gambling is an addict na ni kindu kingikorwo gigithukia muturire wa mundu guko ni gwa Sky Cable TV Kenya itagwo Shikwa Kamitha tabarira nayo itagwo Riri Mweru na tuthiete na mbere kunyitana wega na mugeni witu wa fatana wa mwanya muno wetagwo Joyfrey kuma mwena wa Gatundu na aragitwira atebe ona kinywa drugs ici aciari matiamenyaga yani the mom now after the dad passing mamu wa uti undu amenyaga andu amaturana uti undu moy na riu twerekeire haria ho atuteithie uhoro wa healing process mundu ahonagio niki na mundu ahonaga atia niki gitumaga uhote ku overcome na ndukariganirwo ari mwarimu na ni akuingira uguo kiundu kiria ena kimarakara akakumania ciana tondu no mundu na ena tuindo tungi
mwakanire na kuu thiini. This is a very interesting story na guku kwa Sky Cable TV Kenya ni kuo wa meigua ria mbere no riu turenda tukorwo tukiingira thiini wa healing process nigetha tuigue ahonirio niki na gwathire atia. No watigana na kunyua dawa kana no urathi na mbere na kunyua dawa ugucoka hote gustiga atia. Reke njuge uhoro wa dawa ri muritu muno gutiga tondu ndirenda kwira mundu ati ndwaro rehab na ndirenda gutiga tondu ndirona gacira karia cinjerekeirie. Niki giatuma wicirie gutiga? Ndaikarire thi uguo ngiciria ngirora ngianalyze miturire ya my friends amwe twathomaga nao na amwe tureretwo nao amwe matiakigire na bahati ya kuhetoka exam but maica mao karoro kuona ni merugamitie so kuringa kumana na miturire yao ri ngirigwo ngikara the ngiuria atiriri niki njagiria gwika niki ndeki ni handahitiirie so ni njagiye gutigana na nyamu ici tondu ihinda-inĩ rĩu rĩothe ngoretwo ngĩcitomera rĩ more than 10 years rĩ citindeithĩtie koguo rĩ no nĩ ndatua itua rĩa gũtigana nacio no reke ngũre ti hahũthũ hatiarĩ hahũthũ tondũ ta gambling rĩ nĩ ndaigaga rĩu ndikwenda ũhoro ũcio na install all the applications cia gambling. No tuikarangite oguo ri with my friends ngaigua makiwa ni wamenya weekend ira kurathie maniu kuhana ki so ngaiga atiri ai na tareke ngerie na ni nduite ni njugite ni ngutiga but riu kwitikira ati ni ma ni ndetikira gutiga ni yokire ni akorio wa process kire ndafocirwo gwika ni gucenjia thimu ngiheria horo wa smartphone ukiambia kabambe at least ndigukorwo ngiona any application ya mibira hatiri handu ngukorwo interact nacio na ngegeria kweheria arata aria marakoretwo twinao in gambling ngiamba kumaiga side kaundu kau nikaokire na Ngai agikindeithia tondu mahoya na muno marateithia kaundu kau nikaokite kanguruyite uguo na ndirahota gukorwo ati riu ni ndatigana na gambling ati riu ndikwenda kuigua uhoro wa betting ndikwenda kuigua uhoro wa gambling okorwo ni gukorwo ndi fan wa mubira reke ndirorere tu but it is ni kungangana muno tondu ni waikara uguo kaigua ina no ngerie kana ngerie Shetani nake ni arageria mundu tageria wone so riu nayo drugs gutiga ri reke njuge ni rakorio wega process tondu guka gutiga wega ketuge ni we are talking of last year we are now in 2021 so atigire 2020 tondu aikara uguo kaigua meciria ukagiria gwiciria makoro dia tumira nyamu icio ingiriha kwigoria cioria nikio wigua ndirakora internal frustration you are frustrated to an extent that maica maku ni urona ta matari na bata no ngenda kwira mundu uria wi hau atiriri wagirie kuriganirwo ni mau he handu twiragwo in the book of Isaiah kuriganirwo ni mau maria mahitukite tondu Ngai ni arihage miakire yarirwo ni itono ndu ciothe ri ni akarihiria so forget about those things that you have passed through aikorwo ni ugereire ruo aikorwo kwindotete Ngai no agoka kurihiria na twiragwo two wrongs can't make right dogi kama hitia ati niguo gerie kweheria mahitia fulani so ni no go encourage ndugakorwo frustrated ni undu wa kurora maica mao ciongi wone haria athiite na uria ekite we ukarora maku koyona ta we useless no tondu kiu nikio kirahingica andu aingi wakora ginya mundu ni erutire muoyo kana agakorwo ni yagira bata tondu ona iko ni utete miaka miingi ri riu kiria wagie gwika ni guci na kaundu kau niko karokire kundeithia ginya ndirahota kuma uhoro-ini wa drugs ndirahota gukorwo I'm a free man no hote gwiciria atiri riu ni wira ndiretha riu ni bia ici bia ndirenda gwika undu fulani na fulani ici pesa siwezi tumia na betting na nini at least guthie wirugamitie riu kuma na hau na no njokerie my pastor ngatho muno Pastor Steve Katono Deliverance tondu ni andeithĩtie though onake ga process gaka
oe gambling anajua gambling tondu ndĩramwĩndiga ngari igwa atĩrĩrĩ ingĩra mũndũ ũhoro wa drugs ya kũnguga atĩa oi ama ũrĩa ũkuĩtwo itũũra-inĩ rĩ you are an upright person ndũrĩtire mũndũ atĩ arĩ wakuona atĩ ũnyuĩte kana angĩgwĩciria ũgĩkurania na gĩko na kĩ so ngũkua atĩa so ndamwire kũmwĩra ũhoro wa gambling ĩrĩa anake angĩ understand ngona gaka ndikũmwĩra ũhoro wako achane nayo ndiganie mwenyewe but nĩndĩracokire kũrora ndĩrona atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩahotithĩtie kuma thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio rĩ ona no ndĩwarie njĩre andũ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo kana mũndũ ũĩ mũndũ wĩ thĩinĩ waguo atĩrĩrĩ no ume na ndũgaconoke nĩguo wĩyarie tondũ andũ no magũteithie tondũ korwo niĩ ndĩyarĩtie tene rĩ I'm sure nĩ ingĩateithĩkire tene no nĩ ũndũ wa gũkira gwakwa rĩ kaũndũ gaka nĩ karandindĩkire for more than 10 years but now no njuge confidently that don't be embarrassed kuga ati ni watũmĩrĩte kĩndũ fulani that is past nĩ ira rĩu reke twarie ũhoro wa kuma rĩu tũgũthiĩ na mbere atĩa tondũ gũthondeka maica nĩ kuga atĩrĩrĩ ira nĩ ũrahĩtĩtie nĩguo na kuga atĩ nĩ ũragwĩte ira ti kuga atĩ ũgũtũra ũgwĩte na kũgũa rĩ ndwagĩrĩire kũgũa ũtũũre ũkomete hau ndoro-inĩ tondũ atĩ nĩ wagũa when you fall down you just wake up and wĩhure ũthiĩ na mbere na kwĩhura ndoro nĩ ku accept atĩ nĩ warĩ ũndũ-inĩ ũcio na ũndũ ũcio ndũgũteithĩtie ndoro ĩyo ndĩgũteithĩtie ndawa icio citigũteithĩtie na gambling ĩyo ndĩgũteithĩtie so what is the next step ũgũtũra na ndoro ĩyo ũgũtũra wĩtingianagia thĩinĩ wa gĩko kĩu no just move out of that dust and those problems then move on tondu hena rũcio kĩrĩa youth aingĩ kĩratũma matũrĩre ũndũ-inĩ ũyũ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ngwanjia the first thing that you are supposed to do is to accept wĩtĩkĩre yes ĩtĩkĩra nĩ waingĩrire ũndũ-inĩ ũcio na wĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio rĩrĩ nĩ ũragũteithia angĩkorwo ndũragũteithia rĩ what are you supposed to do you just come out and move out of that thing tondũ kweherera ũndũ rĩ nĩ gũteithagia angĩkorwo ndũragũteithia na weherera rĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ mega na njĩre ayuthi nĩ wega gũkorwo kwa Ngai tondũ wĩna Ngai nĩ agũteithagia ku overcome maũndũ maingĩ na mahoya tondũ with prayers you can do everything sure na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtiga nĩ ngocaga Ngai na ngakena tondũ ndiacemanirie na drugs cia iria cithũkagia tuge na ta mahũri na kĩ tondũ there is a certain friend of mine watũmĩraga chang'ana nini rakapas gũtirĩ drugs njega kũguo kana nĩ ĩrĩkũ gũtirĩ drug hakuna drug nzuri kwa hii dunia nĩ gũkũhenia kũhenagia akwĩra atĩrĩrĩ sasa wewe uko sawa ndũona maũndũ nĩ wariganĩrwo for a short period of time but after hau rĩ ũgekora thĩna-inĩ o ũrĩa ũrarĩ naguo rũciũ nĩguo wacokera yeah so if nĩ wĩkorete in that kind of a situation the first thing that you are supposed to do is to accept nĩ njũĩ nĩ haritũ gwĩtĩkĩra ũkorwo gwĩ kũritũ mũno tondũ ona niĩ korwo niĩ ndingĩamba gwĩtĩkĩra na kumbũra naguo ũkoragwo arĩ thĩna ũngĩ na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ my pastor don't know about this oĩ ũhoro wa gambling no nĩ ũndũ wa roho wa Ngai by the I respect this man of God tondũ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ Mwangi nĩ ũrĩ watũmĩra ndawa yothe tirita rĩmwe kana merĩ kana matatũ na njũgĩ tondũ nĩ guka nĩ ekũrona niĩ maũndũ marĩa ndĩreka arigwo atĩrĩrĩ is this normal na bado na Ngai nĩ ũĩ kũmũtũmĩra na niĩ ngamwĩra aca ndĩrahũthĩra ona kĩ tondũ mũndũ ũrĩa the innocent Mwangi mũndũ ũrĩa kĩrĩa ngora kĩrabu kana kĩ kana so nĩ problem ina andũ aingĩ I know a group of people who are using this thing no rĩu mona rĩu mũndũ ateĩtĩkĩrĩte nĩ hinya kũheal nĩ hinya kũheal wa yeah
Uhoro ni murito na kire uhoro mwega guko ni gwa Sky Cable TV Kenya tagushikwa kamitha thite na mbere wega kunyitanira na mundu ogwitwo Mwangi kuma kuria mwena wa Gatundu na ni wakigwa ahuthirire drugs miaka omwe 10 after fafa gugikua na agikiona ru gutire na hope rege otorio na ithwe aige aitorire aciari itu matutigane tuonaga there is no hope again gutire na kirigiriro ringi no ndororangenia muno ni ati ni ahotete kunyitwo guoko ni muhunjia na akahota kwirugamia na akahota gwitikira na kumburama ati dawa ici ni ithiraga na ni hota mundu ni ahotaga kwambiriria ikinya ringi rieru na rugano ru ni rwega muno na kuri ongiruona no gwa Sky Cable TV Kenya na uririkane rogo itugwirire it is purple ina purple kogwo wathie ukore Sky Cable TV Kenya eyo ina rogo ya purple you click the like ni uraikite na uthina mbere na gushare na gusubscribe thini wa YouTube channel ito tondo twina maundu maingi na mageni maria marakorwo magigioka na magugucanjamura thini wa tabarira ino na ingi nyingi iria irikoragwo igioka guku gwa Sky Cable TV Kenya reke tuthie na mbere na mundu ugwitwo Mwangi na ngona mundu ugwitwo Faith Yasmin kairitu gakwa ni gwendete muno thengio tondu wa guka gwita kairitu gakwa tondu wi kairitu kega mundu ugwitwo Ashiko Saimo no gira mundu ugwitwo Muhubiri Yohane niko in thanks sana asante sana Ashiko Saimo mundu ugwitwo Shiro Justin Hababit ya Habibati origa Kamjoro Daniel in thengio muno riu ritwa ni nene no ni riega tondu no wagiuka na gakiona mundu gwitwo Wairimu akaria kirio mitambo-ini no athiete na mbere na gutwirorera na aria angi othe mathiete na mbere na gutwirorera. May God bless you na aria othe muthiete na mbere na gushare broadcast ino nigetha ndumiriri ino ikorwo igikinyira andu aingi. Mundu gwitwo Pastor Lawrence Kahonoki thengio muno mundu wa Ngai wake njira wi present ngakira na ngacokia ngatho Pastor Lawrence Kahonoki asante sana tondu waku ukorwo ugigioka mitambo-ini. Mwangi ni wahota riu gutigana na drugs that is after 10 years and we are now in 2021 na wastiga 2020 kogwo it's a period of 1 year tondu 2020 dikio ni mweri uriku de ku kianjiriria-ini kogwo at least it's a period of 1 year and a half ni gucoka ugatungate Ngai riu reke njuge ndeheranira na horo wa drugs ri tondu ndireherera oni mwenyewe gaka process ndiragathie ndiika nikio uraigwa ge karitu tondu hatire mundu uranyita guoko gutire mundu uwi tondu ti guteithio itangiateithirio kira ndirageria guteithio nakio ni gambling so ni ndacokire kanitha-ini thutha wa a certain duration of time kuona ati riu no hota guikara uguo no bado ri ni ndakoragwo ngiciria ndarora andu ngakorwo ndi frustrated ngarigwo atiriri riu ri miaka iria njikarite uguo ri ingiri haha so sometimes ni uikara uguo kuarora miturire ya andu ri ukeciria no ucoke thiini wa kaundu-ini karia no Ngai nake ni ari hinya tondu ni ahota ku erase kana kweheria kiundu akiri-ini na ni ndaruire na undu uyu for a long time riu kuma hindi ndaiga riu ndigwenda gukorwo ndi drugs ine kaundu gaka ni gokire kanjirite riu ri tondu ni weciria maundu mau ri to tumire ithi to wikia ona wihithanie he karoho kahehagirira mundu no kumenya riu ngiamba kweheraniria no horo ucio kabisa riu na mahoya ni mumandeithĩtie muno tondu gukorwo we bara-ini na we kana ona iko ndatumiraga na ngathie kanitha ri gutire mundu ungiakoretwo akimenya so kanitha-ini ndacokire no ndiraokire ku heal kuga ati riu uhoro ucio no ndiwarie thutha he certain course ndathomaga online ya maundu ma guidance and counseling ngona atiriri undu uyu kaundu karia wagerera ri rimwe Ngai ni akugeragiria kaundu gagakorwo ke uira na gahote guteithia andu aingi so tondu mathina-ini ucio ri undu ucio ukundeithia atia no hote guteithia mundu ungi riu ngahota ndeka kaundu ndathoma kaundu kau ri ngiona ni wega gushare whatever pass through with youths andu aya nini tondu ni aingi muno morire maundu-ini ma ndawa na andu aya matiuraga ati ni gukorwo mundu uyu ndaragirio kana ki it is out of frustration sure tondu hindi ndari boda ini ri
andå nä makaraga å guo makanjå rä u rä nä wagäthire gå rä u nä wona nä kä nyå rå ri nä wagä thomire na rä u tå kä rä onawe haha riå-inä Ngai. rä u å ndå å cio wa gå thikä rä ria rä å karigå rä u rä må ndå å cio nä ma na wanyararia ma rä u å kageria gwä cokera tondå kä å ndå-inä gä kä gä a covid rä nä kä ratå mire andå aingä må no youth aingä må no magwe kä å ndå magwe drugs Ona to youth ona ithuĩ. ona andå tondå må ndå å yå rä rĩngĩ nĩ arĩ wĩra handũ fulani no nĩ wagĩthira rĩu rĩ ndahota kũ accept atĩrĩrĩ ndirĩ wĩra kũu so no hote kuma na nja ngerie gwetha wĩra handũ hangĩ kana gwĩka ũndũ ũrĩa wĩ available bora tu maisha iendelee rĩu mũndũ agaikara nyũmba kana wĩra ũrĩa arathiĩ kũruta arĩrio nĩ andũ rĩa agatuĩka frustrated rĩu frustration ĩkamũ lead to usage of drugs hau nĩho thĩna ũingĩrĩire tondũ kĩhinda gĩkĩ nĩ ũrakora ayuthi aingĩ mũno me thĩinĩ wa nyamũ-inĩ ici so niĩ no advice mũndũ wĩ drugs-inĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kana mũndũ frustrated na ndaigĩrĩte drugs-inĩ drug is not the solution. Sure. Kutumira drug ti kuga ati maundu maku ni magera. You are supposed to look on the positive side, kindu kiria giguteithia na kindu kia mbere ni kwamba gwitikira undu uria uragu frustrate witikire atiriri ni ngereire undu-ini uyu na ndi thiini wa undu uyu njagirire kuika atia accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best ways possible. The outway njira ungitumira uhote kuma thina-ini ucio so we wi muyuthi we na andu aya angi agima akuru wi thiini wa mitumirire ya drugs kana you are addicted in gambling. Yeah. We rora undu ucio wicirie wone kana ni undu uraguteithia tondu kindu kia mbere twikaga angĩkorwo ndũ nĩ yagũteithia ũrokaga handũ rũcinĩ na ũkaroka rũngĩ na mweri ũgathira tondũ nĩ ũrona kĩndũ kuma hau but if you are not getting anything from whatever you are doing just move out na ngwĩre wĩtĩkĩre Ngai tondũ he Ngai hatirĩ kĩndũ hagaga nĩ ũkũnyũrũrio na nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ mũno nĩ wathomire wĩna certificate ciĩ nyũmba na kĩ no ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ kinya tondũ he mũini raini rĩraiga atĩrĩrĩ no muthenya umwe tu ukiaga ugacenjia so no makorwo ni marakunyururia riu but tomorrow your tomorrow will be bigger than today. Yeah. Is better. Sure. So we hau aikorwo no ingirite drugs ine ndukemene itikire ucio ni undu ni kaundu ka muturire ni kahuhukanio ka muturire. The first step of healing is acceptance. Yes. Jiraga andu atiriri tondu we murwaru utangiuga ni urario ni mutwe ri you first accept that you are sick. Urario ni mutwe so from there step ya kuhiria njia hau tondu ni hoyaga ikinya ria guthie thibitari so ungikara hau uge nie ndiri murwaru ndungiciria guthie thibitari so accept that you are in that situation. Sure. Then seek the best solution possible. Kumanagia na hau na waririe Ngai utwe Ngai murata waku mundu wa thi no age gukuhe umiriru wa kuigana mundu wa thi no agutiganirie mundu wa thi no uheane rugano ta ru ndiraheana thie kuga no akona na niguo guku ki maundu maingi no Ngai he Ngai ndungiurira Ngai egukuhe solution na aguteithie thiini wa undu uria uragerera so rekei twitikire ati maundu maya meku tondu ni mane ndimonete na we thiini waguo witikire kuma tondu hatire kindu kiragu drugs tiraguteithia gambling ndiraguteithia ingira kwi Ngai we wi frustrated kwina andu frustrated to ne maundu mangi ma muturire tondu otoguo ndakwira ndugeciria ati andu guo maroragana kana andu guo mararuta muoyo mbeu njithi uraigua university fulani mundu tariu haha Chuka kwena certain lady ureikirie kuma ngoroba-inĩ ya gatano heading up to na aragikua so those frustrations nicio itumaga andu megere ngero na ungiona mundu ena kaundu
suspicious ni wega kwaria nake nawe wina kaundu nawe tiga ukira nako reke njuge ni ngai wa ndeithirie tondu no ona ni no gacira kau ndagerete ka commit suicide ni undu wa gukira reke twarie tafuta a friend mwenye unaweza amini ongea na yeye tafuta your pastor ongea na yeye na umuitururire ndukehithe tondu nie kuhitha gwakwa korani costire 10 years aria ugo o neguo ndiragerera ndina thina uyu no then from there nyu wikora ni wanjia kuhiri tondu a problem shared is a problem solved. Yes. A process kau ga kwaria na murata urekora ni wanjia kuhiri o kahora yeah so reke mathina maitu tikeigire ungiona gathina tafuta friend he mundu utahotaga kwaria Mwangi na ni wega tondu wi mundu munini na ni urakorwo kiariria andu he mundu tangihota kwaria ona ki ndangihota ona guthie uria mundu tondu kuri andu aria akiri kana ringi ena criminality ungi na kuu ndangihota kwaria mundu angiteithika atia na wauga criminality okay he mundu anjiraga atiriri tona ndiri mwario oguo riu akanjira ati ndiye kana gukira na gukorwo wi tumitaga hinga uhinga yani ni kuri andu me uhinga gukira ndiye kana not I don't know whether you can classify it in that category tondu hena gukira na he uhinga gukira ni kuga atiriri ndurenda kuruta maundu maku na nja na uhinga naguo ni kuga atia wina kaundu rahitha riu ri ahiko ni wi hau na ni uraremwo okuga atia okwanjia ku nduhotaga kwaria riu ri you have to come out of that thing ni he handu kinya ukaiga atiriri this kakuna kaundu gani gaka thiurukirio ni kori I have to wake up tondu waga gwika oguo ri you'll get your ni wikora ni worira tondu ungiaga kumira wethe murata kana we mwenyewe u accept I could ukota kwaria ri just accept that I'm in this situation and I have to come out of this situation mimi mwenyewe tondu kroni dinaririe ri maisha makwa mangirokire mathie na mbere wega na hakuna mtu angebai jua kuna kitu ilikuwa inape koguo ri aikoro ndurenda undu waku umenyekanire which is not bad nie ndirona tari ati embarrassment kana ki we kaa chini angalia mambo yenye umepitia jiulize wewe uliatiriri whatever I've passed through ni kindu ingikenera if not kana kindu gikandeithia muturire if not see we serious solution area the best ne gutura hau thiini watura hau toni witurite hau thiini mwaka mugima na tuteithikite miaka 3 ri come out of that thing ugerie maisha na haha njae ugerie maisha mangi matare ma drugs ukompie na marira ikaraga ma drugs utekwaria na mundu ri urore ni mariko mega urore ma wikara utegutumira drugs na maria uraikarite ugitumira drugs then from there you just move on sure tondu nema ni kwi andu matendete kwi express utangihota wikara thia kwire maundu maria geragira na andu mena maundu maingi stories are there sure na magi na kuri ingi ciaragio na design ingi utangienda kuigua by the way tondu kwina certain another person tondu ndajia kaundu gaka ri mundu ni agoka agakuitururira maundu ma pornography and those things are addicted in those things to a level that ni arekora ndangetiga ndangihota gutiga so kwi maundu mangi ona maritaritu ni maritu kuheana hau but hatiri undu muritu he Ngai niguo waria na Ngai na wera Ngai thina waku ndangiremwo gutiri undu angiremwo gutiri undu muremaga so aikorwo wina undu urona na gutiri undu muritu tondu gutikoragwo mbere ya Ngai gutiri undu muritu he Ngai we thie mbere ya Ngai aria na Ngai mwitikie trust in him tiga gwitikia maundu mathi tiga gwitikia gambling tiga gwitikia ga stimula hiyo itakusaidia hiyo ya muno kiuga ndo matue gwitikia to stimula haiwezi kusaidia ni urangenia tondu ni urariria ngoro na ni urariria mwanake wi hau utangihota ku overcome ni urariria mundu hau urarigwo nguthi kwambia ha nguthi kwariria u there are those even institutions iria cikoragwo ikirugamira maundu maya koguo no wega mundu ona angigwa ndukuhota gushare with a friend just go and look for that institution
and ne undu ucio ni gukorwo giguteithia. Riu how has been life kuma riu 2020 the maisha because now the pace it's like agitiga riu gukinywa tutawa tutu maruo ni maroneka ta mahutha maisha muturire ni ukwagira reke njuge atiri okay ni hari ni ri muturire ni mwega tondu wehoka Ngai ri maundu maku mathiaga wega okay moritu ni makoragwo kuo difficulties are there ugakora ri mundu ri mwira na ki but those are ni maundu temporary tondu rucio ni rwega gukira umuthi very true so kuga ati nduri wira tiku tondu andu aingi mauga ati ti kwega niki gutiri na mbia ucio uguo tiguo muturire to mbeca so ni no njuge atiriri muturire ingirigithania muturire ucio wa hau kabere tondu ni no njuge ndaikara maisha makwa tondu nona riu kuma primary school nursery mau ni maisha ma kuria cukuru-ini ma muciari ni urorirwo but kuga ati no umehe muciari riu no wanjia kwirugamia sidhani kama nimeishi riu tiga graduation gaka tondu no haria naho ndauma kwi muciari ndaingirire maisha-ini ma gastimira riu niko gatuika ni muciari wakwa riu kuma ha ndaima he maisha-ini ma he muciari-ini yo gastimira gaka at least ni maisha ma ni nyonete nao na no ndiduga no ndirugamie uguo na no njerie na naweza encourage mtu na maisha yangu naona ikiendelea vizuri tondu ndi hena hopes ndanya ona korwo muthi ndiri haria njagiria ingiciria kana ingienda gukorwo ri naona maisha yangu Mungu atanisaidia kuna kesho na niliona rucio ni rega gukira umuthi na maisha no meguthie na mbere ndingiwa maisha ni moru maisha ha Ngai ni ku enjoy just enjoy tondu guti undu aremagwo ona wona maundu ta me maritu tondu rimwe wita mundu ri wathima undu uri uragerera kuona ta wi muritu but Mungu akona a way out sure so ni no njuge maisha maria riu ndiraikara ni maisha mega tondu na we free yani you are free you are just enjoying tondu things have changed unakaa tu hivyo hata how expect upigiwe na mtu akwambie mambo funny so ora go trust Ngai nikio kindu gia bata muno so ningeneire maisha maya amen na riu nikio ukoretwo gika tondu riu after that na gukorwo maisha makiri mega na kuigua ni urakenera maisha what have you been doing reke njuge kuma daima guthomithia cukuru ri kihinda giki ni giki ya covid ri unona ndatigana na kanyamu gaka 2020 so riu ngoretwo hustling reke njuge ni ngoretwo na online writing tondu ndakwira ndathomithagia maths and physics kwina some students mendaga gwikirwo assignments online and all those things so ni ngoretwo ngika online assignments na undu ucio ugakorwo ukindeithia muno reke njuge okay ndingirira no ni njuga tondu koro kiundu giki giti happenire ri mi gwiciria ndeciragia gukorwo ndi an engineer wow na ndiwiciria koro undu ndingirire kanyamu gaka gatembe-ini gaka ningiri handu hanene by the way hakuna mtu alikuwa na expect me to get something below an A but ni undu wa Ngai ri reke njuge ni Ngai tondu guikara muci duration iyo yothe utari cukuru na ugacoka ugapasu na gwatuika ni you get a good grade tondu on after maundu mau ndiaremirwo kunyita B+ na ugacoka ugathie campus na ukahota gwika course plan ri ni Ngai but still you are not late if you would like to do the engineering you are not late ni no gwire ndocereirwo because it is something that you can do part time na ukore ni wakinyaniria kioneki na kiroto kiria wari nakio ugo ni ngukwira ndocereirwo niko ndakwira hena rucio ni rwega Ngai ni we ni maundu makwa mothe ri riu ni ngamaiga moko-ini ma Ngai kiria endaga nduike ri riu ni haria endaga ngoro ni ho riu guthie tondu riu ndiraikaraga he mundu anjiraga atiriri sometimes ni tutumiraga hinya witu Ngai akaiga atiriri reke ndikikwirorere nyone hinya waku kuria ukinyia so we hinya waku wathira haria ukinyira mwico ri na welcome in tondu ni ukabatara ni ndirakoretwo ndumirite hinya wakwa muno ngona atari uge wakwa ungindeithia but now thutha wa ku realize ngona ati
Ngai no ũngĩgũteithia na Ngai no mwĩhoko wa kila mtu nĩ ndĩrehokete gambling muno ngĩhoka tablet muno the stimula muno no rĩu ngaiga atĩrĩrĩ reke ndĩhoke Ngai kũrĩa andwaraga rĩ it's not late by the way tondũ mĩaka no ti mĩingĩ ndũkũrĩte so kũrĩa andwaraga rĩ reke thiĩ kuo rĩu ndĩmwĩrekereirie ũguo if I was to learn in the engineering section acha nifike huko but for now ni ndĩrenda ku encourage youths at least ingĩona one soul or two nĩ ciauma thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu rĩ I can be happy na ona nĩ tũhingũrĩte a certain page we have ndĩna andũ ta 10 or so who are willing to kuja tusaidiane tujaribu kusaidia youths and those who are willing tondũ mũndũ no nginya wambe gwĩtĩkĩra watũranio the first process rĩu ndoka ndakuhe idea yakwa na ndakwĩra ũrĩa kaũndũ karĩa ngereire rĩ if you accept then tũkanjia process ya gũteithania gwĩka atĩa kuheal so there is that page na bado no tũgũthiĩ na mbere gũteithania tondũ Ngai andutĩte hau rĩ na akahotithia atĩ ndĩ muoyo thaa ici rĩ tondũ ndarĩ wa gũkua rĩ yes na nĩ no ngene mũno ingĩteithia mũndũ ũmwe kana erĩ so my aim nĩ to change the current situation of one or two youths those who are willing and ready to be changed I'll be ready na nĩgũkorwo ndĩ available kũmateithia at least kũmarĩria kũhonia ngoro ciao wa encourage ndakũ encourage rĩ ngoro yaku nĩ ĩgũthiĩ honete sika process nĩ process na kũhonia ngoro rĩ no njuge nĩ costly gũkĩra kũhonia mwĩrĩ kũhonia mwĩrĩ no ũtũmĩre mbia na kĩ wathe cindano fulani na kĩ but ngoro it requires a lot of energy a lot of mental and na environment ĩrĩa ikare korwo conducive sure so that is my aim now nĩ kũgeria kũgũcenjia youths kũgeria gũcenjia society at least to make it free from drugs. And I know God is very faithful. Very much faithful. Na Ngai nĩ ũkũhotithia to nĩ mwĩhokeku. Ngona mũndũ ũretwo mũtungatĩri Bethi wa John akĩrĩ mĩtambo-inĩ thengio mũno mũtungatĩri I salute you. Nĩ mũtungatĩri na nĩ mũtarani nyendete mũno koguo onake nĩ njũĩ no arakĩigua ũhoro ũyũ na iria mũrĩkĩgĩa na ũhoro wa gũtara youth na hĩndĩ ĩyo mũgĩkorwo mũgĩthondeka maũndũ mau no mũmũnyite ũgeni nĩ ateithagĩrĩria mũno maũndũ-inĩ ta maya na nĩ mũndũ ũkĩũhĩgĩrĩire ũguo hĩndĩ ĩyo yagĩkinya tondũ nĩ no mũgũkĩgĩa nginya na seminars nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta Ngai witũ atũrage mwĩhokeku na ũtoguo ũraiga Ngai witũ nĩ oĩ rũciũ rwitũ na ndagatiga gũkorwo arĩ Ngai na ndagacenjia nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga gũtũteithia in the first process of thĩinĩ wa ũndũ wothe tondũ mũndũ wothe ngoretwo ngĩ-host haha andũ arĩa mahirĩte maranjĩra the first process is acceptance kwamba gwĩtĩkĩra nĩ wetĩkĩra ũndũ ũcio then from there Ngai nĩ anjanagĩrĩria nawe hau tondũ ta rĩu we nona nginya nĩ wahithĩte nginya pastor no rĩu the more you are giving it out the more ũndũ ũrĩa nĩ ũraigua kĩndũ kĩrĩa ndĩigĩire gĩtikĩrĩte na kũu ũguo ndeigĩire thengio mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya ngakena na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa we ũtarĩ ũrehera mĩtambo-inĩ na we ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ na in fact from 2020 to now 2021 July Mwangi mũtũrĩre wake nĩ mũgarũre nĩ Ngai he is healed and he is a good man rĩu no igua nginya nĩ araigua kĩoneki kĩrĩa atanyĩte gĩa gwĩka engineering now he can pursue with the grace of God na nĩ njũĩ Ngai witũ ahokaga mũno na nĩ ekaga ũrĩa enda tondũ wa arĩa mamwĩhokete na nĩ ndĩretĩkia atĩ Mwangi nĩ egwĩka kĩndũ gĩkĩ kana ũndũ ũyũ wakenetie ngoro yake wewe mũciari wĩ hau ũtwaranaga atĩa na mwana waku hihi nĩ wona mwana waku tena kaũndũ kana hihi tena kaũndũ gatũmaga aikare akirĩte tondũ twaigua ici nacio cia kĩ affect na thĩinĩ ici Mwangi ahũthĩraga
ndangihota kwaria riu we no gukira na mutingi sense koguo we muciari we hau ringi ni urona tu maundu fani na mwana waku ndui niki areka mwanake waku ringi imaga thukuru you mestia there are those peer pressures make a follow up ariana mwana be a good friend to your child nigetha ukoro ukimenya niki kiramugia tondu na warata nimakigeire peer pressure na magithukia reke tucokererie kwi Mwangi tondu rugano ruru ni interesting muno na nigetha akorwo tugikirikireria tondu mathaa maitu na muno magitengerete muno nigetha nginya akorwo agikwariria akwire we hau uria ungihota gutaithika we uria ungika ungimufatara ungika atia nigetha akorwo agitaithia mwana waku tondu kwiragwo ukanywereire niwe uwikarita uguo Mwangi ni akoe na kuguo no akorwo eno taithio munene muno kuri mwana waku kana tiguo Mwangi tondu emwito ni kuhonia to tuke tu hatuheane testimony then we leave it ni turenda undu nginya tungihota kuhonia ngoro icio irwarite ati umuthi no ukihana andu tatatu njire na kuma riria ndari Sky Cable ni ndagire na ngoro ndathire kuhonia that is our aim no cio niguo ndu uri ungigocithia Ngai muno no washoka kanitha-ini riu maundu ma mothe no waigua muturire no wambia kwagira will you like ni ukuhota guserve Ngai like before kana ukuigua uri ona gatithio ka ndahiteirie Ngai ni hakoragwo he haritu tondu riu no wona undu wa mbere ri ni urona kiundu kiria wikite ti kiundu kingikukenia muno no kageria kurora thutha na riu no wona bado kaundu gaka gauka nginya kwitururira pastor ne kana ukarigwa niguo ta we muhia muno riu ni ndukuhota gukorwo ta uria wari mbere ni he gukorwo na gatithio but God is faithful to ni athia agituheaga hinya riu hinya uria ngite nginya ngahota guka haha kumbura uhoro uyu ri now I can confidently ona kurugama kanitha kumera kuhanaga tondu riri Ngai ni ajeheretie hau na thina wa ira ri ukoragwo we ira wa rucio niguo na tondu ni nyimite hau reke uyu ukorwo we ira uria ungiteithia mundu umwe kana eri aria mai tondu na andu ni makorwo kanitha-ini ni makorwo na maundu mau so oria turathie na mbere ri no ndirathie ngicokagiriria thiini wa utungata na Ngai no eguthie na mbere akindeithagia tondu ndihokete Ngai ndakwira maundu makwa mothe riu njigite he Ngai at least to do what he want with me tondu ena mubango mwega iguru ritu twira mibango ira tubangire ni mibango miega na ti ya gutunina ni mibango iguteithia rucio ritu so ndihokete Ngai amen muturire wakwa wehe Ngai riu ngeriria by the way some of the signs iria ungiciria mwana waku no akorwo na kaundu ta ka to tablet na nini he some changes tondu gwe gukira gutare gwa kawaida now these are the signs signs ungiona mundu that side ni mundu rare jovio na ke no ni ajia gukira kaundu fulani jua hapo kuna shida then kanyamu gaka ri ni gatumaga mundu oversleep ni ukomaga muno ni tondu hakiri no anya riu ni karateithia hakiri cihuruke na njuri atiriri ni gatumaga mundu akorwe rizi sana tondu guikoma ri mundu no agikome muno na okira then still you find this person is active riu ri kiria gekaga ri ni ndiciragia ni kaine kaingira thakama-ini tondu riri ni ukorwo wi nda uti undu uraigua gwika nikirona by the ona ithingirenge mundu ikanyamu-ini kauri andikwo wira handu tondu no arathie na mbere na kuri ni ekuremwo kuruta wira so nigagutumo korwo wi lazy tuga ni ukora mundu ya oversleep mundu ucio ni ukoma thi na sara cio muthi cia hwaini ona rucio thaa ithatu ugakora bado no akomete thaa 4 haya tondu hakiri cirirwo relax asahau ciro ni ukinyire we riu maisha make tu arona kila kitu iko sawa sasa ni kukula tu na kulala then ukona mundu nikareha bado nika-increase appetite and to some other people nika-reduce again so no ukore atiriri nyararia muno uria nariaga ni araria kwi uranya kumurire abnormal kwi murire abnormal na bado
ukona ningi ni atinetie murire at least ni ukumenya hena kaundu Hena karathi change. hena ka change then a change of friends bado yo ni agie kumenyithia ati hena kaundu no uri mundu no acenjie from bad friends to good friends but ugena group ile athi na oti group njega ri chunga na hiyo chunga that tabia so ni muciari wi hau kana muyuthi wi hau ni no ndimwire ni wega kwitikira na wega kwanjia process ya kuhir na ndugetigire tondu gwitigira gutuga guya uturagio kia muci so accept then feel free riu ona kwi muyuthi ri at least no wigitigire muciari but riu andu our age gukagutwariria ndigwiciria no akorwo na thina so nitukumahe the platforms iria manginyona twaranirie if you have a problem no ona guka ku introduce kwe muciari muno warigwo ni atia so guteithia ri tondu imwira twina one guteithia na kuhonia ngoro ri we can do anything tondu Ngai ni atuteithietie na agatuhotithia kuma mutondo-ini ucio so ni gutuhe hinya wa kuhota kugucia mundu ungi kuma mutondo-ini ucio so feel free ne go hemeana the platforms that mundu anginyona niguo no utwaranirie nguhe kiugo gia ku encourage ngoro yaku ihone na ndugetigire tondu wetigira ugutura thina-ini ucio. And I think no turikorwo na platform ingi riu itari ya testimony yaku ya guka twaririo horo wa drugs and addicts to the youth nigetha tuhote kuona kana tukuhota guthara ngoro nyingi so we will plan on that tondu no yuma muthenya waku wa gukorwo gigitwariria uhoro waku we uria wakihonire mundu gwitwo Magiga Toto araiga atiriri nima umite kuraya na uthiete kuraya ni undu wa hinya wa Ngai. Amen ucio ni mundu wina ihoya riega muno mundu ugwitwo Kamjoro Daniel areta mundu gwitwo Mushiri Joy akamwira come usikie how our brother struggle with drug addiction and finally akatomboa. Yes ucio ni mundu uragita mundu okeigwa uria wahonire mundu ugwitwo mutungatiri Bethi wa Joni Gashiko muriega twaiga turiega ndigo ku onanie ucio ni ura gukwita ni mutungatiri mundu ugwitwo Agikaro araiga karibu sana Jeff aranyita Jeff arakunyita ogeni mundu ugwitwo Maradasha araiga national thanks girl ni tondu ona bagukorwo agikimwita mitambo-ini na ni thengio ni undu wa guka gakiona mundu ugwitwo Shiko Simon akiri o mitambo-ini no athiete na mbere na gutwirorera uko ni gwa Sky Cable TV Kenya tabarira ni riri mweru na in fact no wakiona tukana mundu ugwitwo Jeff Mwangi all the way from Gatondo uria overcome thini wa drugs kwinyarara kwimena kuma maruo-ini and now he's a complete healed person riu no ahote gukwariria wena akwire ni kuri na kuhona na ni kuri na riri mweru buingiraga thini wa mundu na no wega ukiririkana ati Sky Cable TV Kenya logo itu ina rangi wa purple kogwo wakora ga click karia gaitu kena Sky Cable TV Kenya kena rangi wa purple you click like na ushare na Ngai gukorwo agigikurathima Mwangi tondu ndirona mathaa maitu matengerete muno na no wega tondu Ngai ni atuhe ihinda riega na ikinyaniru mundu ugwitwo Muhumbiri Yohana igatiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi tondu wa muturire waku na ni thengio Muhumbiri Yohana ni rutite wira mwega muno ni uratumire ngoro ngimenya na mundu ugwitwo Mwangi. God bless you sana onake ni twari nake guku na onake ngoro yake riu ni honu and I really thank God for that tondu ndirakenera Ngai ni undu wa ngoro ira kihona mundu ugwitwo Mwangi ni twakinya haha maundu motheru ni uraigwa mesa wawe kanitha-ini you can serve God you can now stand and tell people this is all I went through na at least no wagitura ginya wina platforms iria wambiriirie cia gukorwo ukiariria andu aya kana ukorwo ukiariria mundu utekuhota no umuthi uyu ni kuri na mundu ka ni kuri na mwanake uraigwa arenda gucinywa makiria arenda gukorwo eina addiction iria nigetha ahote kuigua nyitiri undu ungi ingihota gwika ucio niwe mwanake ura ndenda waririe tha ici utanaima mitambo-ini muyuthi wi hau kana mundu wi hau wi thiini wa dawa ici addiction na addiction tugaga ni kindu kiru tondu ni gitumaga mundu acenjie muonere wa maundu meciria maku makorwo mohetwo me captive yani ndweciria undu ungitiga undu ucio no ngwire kwina rucio na gutiri undu utahotekaga gutiri undu uremaga
So in that addiction that you are in, it is possible to come out of it. Now ukorwo with victory tondu ngoma kiria ahenagia andu ni atiriri ndungihota wauma akuragia wauma thiini wa drugs ni icio ri ugwika atia ithe ndona uria karaguteithia so ni no ngwira ni kega na ni maheni so ni no ngwira atiriri you have to accept then move out of that addiction tondu drugs icio hatie guguteithia ciraguteithia kiria cireka ni guthukia maisha maku na muturire waku so we mo youth we hau kana we mundu wothe we hau we thiini wa drugs no ngwire drugs ni citigagwo kwi andu maigaga twananjia ndungitiga ni citigagwo twanona ona ingi maika mundu atumirite miaka mingi gukira ria ndumirite na akauma thiini wa that addiction na muturire wake ugacenjia so etikia Ngai, trust in God, then believe that you can achieve without those kind of drugs and all those things. Tondu kindu kia mbere Ngai no ngiguteithia. Tiga guthikiriria andu na guti undu muritu he Ngai. In that frustration that you are in, aiko ni waira wagite, aiko ni maundu ma muturire makuingiritie thiini wa kiundu kiu. O undu uria wothe wi thiini waguo gutiri undu muritu so witikira Ngai witikire kwiturura witikire kwaria na muico ni uguka kuhona na ni igakorwo i testimony ni ukaroga mauge Ngai ni ahotaga to ni no njuge ni ekite na ni aginyitie haha na ni njuge ni andu ara kunene so ndukemene witikire uge tutwane thabari ino haya he mundu ungi nake araigwe na stress ararigo how can I overcome this maybe ni advice to togo wa advice to arorete kuingira thiini wa drugs or maybe advice iri ahetwo ni teo wahetwo ya drugs kuri ungi wiragwo unginyua fangi ona mundu ni ahoreraga muno rutiga riu kau akenyuaga what about this person you hetwo o misread it in advice no gwire atiriri andu ni mateanaga na ni ukuigwa advices nyingi na no amnya Ngai ni ahete mundu hinya wa ku choose ugi choose uge ukugera njira ino ri Ngai ni akurekagiriria ugere njira iria urenda no muico ni ugoka kumugetha so you have to weigh koguo Ngai ni arekagiriria tuga atiriri rimwe Ngai ni he haria Ngai akoragwo atutwarite akienda tukinye na he rimwe tutumiraga hinya witu Ngai agatwirorera akaiga hinya waku haria wakinya muico ri ni ukanjetha na tondu ni muhokeku ri wa mukaira ni akuiguaga na ni akuhagira amen so oge choose tondu he has given us that to ni hinya wa choose yes what is good and what is wrong na riu oge choose what is wrong in you choose ni the best ni ukwirorera ni ukurekereria na muico werira na wa mucokerera Ngai ni mwe okutoni atuhagira so sagura njira iria we urona ejega drugs no onete andu maria matumirite na ni ndio mwana arakwira citeithagia so that should not be your option ona ndwagie guthikiria murata tocio so gera njira iria thie he Ngai thie maruini stress ndio cirindaga tu frustration ni kaliri tu depression na riu hau we ukinyite depression riu hau we moico-ini so tiga kureka arata aku aria maku advice in a wrong way etha mundu uria urakuhe advices iria cingiguteithia tondu mathina mekuo na ungiaria na mundu niguo menyaga ona ringi thina uria uragerera ti munene tondu ni akuhe karugano gake so itikira kwiturwa itikira kwetha mundu mwaranirie nake mostly mundu uria ungiguteithia njira-ini cia Ngai so ndukaetikire stress cituike ni ciragutwarira nginya ukaingiria maundu-ini mau wow he rugano rwaku ni rwega muno na korwo tiga ni mathaa matengeragia mundu ni ringienda guikaranga haha thikangiririe no ni tugukuhe kanya kage ni ngugwita guku kwa Sky Cable TV Kenya ihinda ritari kuraihu ni tondu ri wa specific show ya drugs nigetha tukorwo tugiteithia andu eri atatu na tukorwo tukihonia ngoro cia andu aya
Ngai witũ nĩ mwega na atũrage mwĩhokeku na thengiũ mũno tondũ wa inyuothe mũthiĩte na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu na inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnjĩndorera na inyuothe mwakorwo mũgĩtũma kũnyita andũ ũgeni thĩinĩ wa broadcast ĩno. Mwangi ndanarĩkĩria haha nĩ tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wa drugs. He mũndũ wĩ hau ũkuĩte mĩrigo na aya nĩo andũ arĩa a mũico ngwenda twarĩrie. He mwana ũkuaga mũrigo wa mũciĩ wao in a bad way tondu gwĩciria wetiga wakuire in a bad way no kĩona ta gũtarĩ mwĩhoko he Ngai, you could not end up into drugs. He mũndũ wĩ hau mwana kana mwana ũrĩa wĩiguaga ndingĩenda kuona mami akĩgerera rũrũ, ndingĩenda kuona ciana my siblings because it was all about your siblings and your mother. Mũndũ nake ũngĩmwĩra atĩa? No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũhanĩkaga wĩna gĩtũmi. Ngai nĩ akoragwo oĩ. Na Ngai nĩ aũĩ. Yes. Na Ngai ndangĩkũgereria handũ kana ndangĩka ũndũ akume hinya wa ku overcome. Yes. So kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ gwĩhoka Ngai na gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ũndũ nĩ wahanĩka na kũgeria kuma thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ĩtĩkĩra kwĩhoka Ngai tondũ kĩrĩa kĩrahĩngĩca andũ aingĩ nĩ rĩrĩ nĩ wa lose mũciari kana nĩ wa lose wĩra kana nĩ wakora in a certain situation. Yes. Ukahota ũkehoka we mwenyewe kana ũkehoka andũ. So ũngĩkora in a situation where mũciari nĩ wa lose kana nĩ wa lose whatever you had, wĩhoke Ngai tondũ nĩ woheanaga. Yes. Na ona korwo wagerio rĩ ndũngĩgerio na magerio ta marĩa kũhota gwĩtiria kana marĩa Ayubu agereirio. Ndiũĩ kana we maũndũ marĩa ogereire nĩ makinyĩte marĩa ma Ayubu ũka lose everything. No Ngai rĩ nĩ acokagenagĩrĩria, Ngai nĩ arĩhagia. So wagĩrĩire kwĩhoka Ngai, wĩtĩkĩre atĩ Ngai nĩ egũgũteithia, trust in him na nĩ ũkũ overcome kila kitu. So ndũkoe mũrigo ũcio wonage ta Ngai akũmenete to menetwo nĩ thĩ yothe wĩmene. No Ngai ena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio ũrahanĩka. So mwĩhoke, mweterere no mwĩtĩkie maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega. Amen. Ngai witũ nĩ mwega mũno na ndakena mũno tondũ wa ũtarani waku ona tondũ wa gũka kũhonia ngoro ĩrwarĩte, ngoro ĩrarĩ na ruo, and in fact ngoro yaku nĩ ngoro ĩrakuĩte mũno tondũ wa gũkorwo ũgĩkua atĩ baba wanyu nĩ akua o ta ũrĩa aingĩ aitũ. Tondũ na niĩ rĩrĩa my dad passed ndaiguire ta ndatubio na ngĩigua akandendete baba mũno, nĩ ndĩrarĩ na that big connection with my dad na nĩ ndaiguaga ndĩ mũritũhĩre mũno. Koguo nani hihi korwo nĩ ndonire mũndũ ũngĩni introduce to drugs hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩanyuire horeragia meciria tondũ ndonetwo nani ta gũtarĩ na mwĩhoko wa rũciũ. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ kĩrĩa Ngai abangĩte gũgatũtua. In fact ona mũthĩ nĩ hoyaga ngera Ngai na rĩko wacokia baba muoyo hanini one the products that he brought in this world. O merirĩria marĩa mũndũ angĩrirĩria, no nĩgetha ũhote gũkinyanĩra no nginya wambe wĩ compose, no nginya wambe wĩhe hinya, no nginya wambe ũkĩre wĩribaribe nĩgetha atĩ ona mũthĩ hihi kũngĩkĩhingũrwo matu-inĩ kwaga gũkahingũrwo tũtiũĩ rĩngĩ ona gwĩ tũmacini tũhingũragĩrwo kũ baba wanyu akerwo wĩrorere Mwangi na rĩngĩ ũndũ ũcio akorwo ũgĩka nĩ ũndũ ũngĩtũma nginya ona igue ona ngĩrwo enda gũcoka thĩ aigua ndangĩenda gũcoka. Koguo it is good tondũ nĩ njũĩ matu-inĩ ona Ngai nĩ atwĩroragĩra na niĩ nyonaga ta gũkorwo na screen twĩroragĩra. Koguo ũndũ ũcio we ũragerera na ũndũ ũcio depression maũndũ maruo mau ũragerera reke matigakũread gwĩka ũru, reke matigakũread kwĩyũraga, reke matigakũread kũnyua ndawa, reke matigakũread kwenda kũgera ngero. Just be composed. Ĩra Ngai nĩ ndĩrabatara hinya mwerũ, I need you to renew my strength and nĩ ũkũhota kũovercome. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Ngai akũrathime mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũshare na ithuĩ testimony yaku na nĩ gwĩtĩkĩra kũhonia ngoro. Nĩ njũĩ ngoro ciahona na nĩ igũgwetha. In fact nĩ njũĩ nĩ ũgwethwo kuma rĩu nĩgetha warĩrie youths na tũhote kũmateithia. Nĩ gwenda ũkorwo ũgĩtwĩra ciugo ciaku piũ iria ũraigua ngoro-inĩ yaku biũ, utiria niĩ ngũkũria iria we ũraigua ngoro yaku no ende kwĩra mũndũ ũrĩa nĩgetha ũcoke rĩu ũgĩtugĩre kwaheri na ngũhe kanya gũkorwo ũkĩgeithania. Mwĩrori wakwa niĩ no ngwĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgeragĩra rĩ he gĩtũmi. Na niĩ njugaga ũndũ ũyũ ndingiuga atĩ ndingĩũkua na in a negative way. Yes. No korwo maũndũ mau ndageragĩra matuĩke ũira na hote gũkorwo ngĩteithia mũndũ wĩ situation-inĩ ta ĩyo. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa ũragerera rĩ
ndukemene na ndukehuthie na ndukone ta Ngai akumenete. Yes. Ngai ni atwendete ithuothe. Mwihoke umweterere no mwethage hindi ciothe na muturire waku ni ugucenjia. Ndukehoke maundu ma thi tondu aria manehoka maundu ma thi ri ni manorira. Sure. Aria kwina aria angi mehokaga mbarathi ciao na mbuto cia mbara. No ungihoka Ngai ndukorira na muturire waku ni ukugaruruka. Umuthi no ukorwo wi thina-ini ucio urona tari munene muno, no ukorwo wi kaundu-ini kau urona tari kanene, no kwina rucio na rucio rwaku ni rwega gukira umuthi. Koguo wihoke Ngai umweterere umwethage na ndukemene tondu kindu kiria ungika kiuru muno ni kwimena na that bad company in youth. Peer pressure tweheranirwo nayo biu. Ungiona murata ndaraguteithia ni wega kumutiga. Ni wega kweheranirwo nake tondu hena Ngai matu-ini uria wina hinya wa kugarurania maundu mothe. So tumwihoke tumweterere na ni egutukinyia kuria atubangire. Amen. Reke nguhe kanya gaka ukorwo ugitwira wonekaga ku na hihi ndiwika we no wende kuheana namba yaku ya thimu kuri andu matendaga kuheana we ndikiwe woni waku ni uriku. Yes, aikono wende kuheana namba yaku ya thimu no uheane utwire tungikuona atia tungikunyitira ku imu yakwa ni guteithia na ndingiaga kuheana namba tondu kwi mundu wi hau ringi ungigetha ringi Facebook twage kunyitana. So namba yakwa ni 0757 72 5830. Sokera ringi 0757 72 5830. No nyone thiini wa Facebook Jeff Mwangi na no ethe page tukirietete ya kugeria guteithia youth Jeff Mwangi official you like na nituguthii na mbere tugiteithanagia ku nikuo ndiracamania na youth mena mathina tukageria solve. So Jeff Mwangi official you like na if you have any problem how niho tuguthii na mbere tukianagiria. So reke tuteithanie tondu Ngai ni atuhete hinya ucio na Ngai no eguthii na mbere agitwaraga mbere, no eguthii na mbere agituheaga hinya. Koguo ndukemene witikire then move from that matope then Ngai ni eguthii na mbere agiturathimaga. Amen. Anabel ndakorwo ngishia hau ni amundu ugwitwo Mwangi 0757 725830 niyo namba iria ungienda kunyita mundu ugwitwo Mwangi ni wakigwa page Facebook page yake na no ukimunyitanire nake nigetha ukorwo ugiteithika na ugiteithia ngoro iwenge ihau yuritwo ni hinya. Reke nguhe kanya gaka ugeithie andu aiganona kuri andu aria ngoro yaku hihi iraigua andu aingiuma haita mageithitie no njigue uru. So kanya kau ni gaku. Yes. Kwina arata ingigeithia ta kwina Pastor Njoroge Paul haria Karinga atungataga na kanitha wa Independent. Muhubiri Yohana is my friend na nigucokia ngatho ni undu wa gukorwo nginyitana na mundu tondu ni andeithitie muno ncwanangite nake na Ngai athie na mbere akimũrathimaga. Hena Muthoni ni a student in Chuka na andu aria othe tukoretwo tukiaraniria nao. Hena grupu ya Ndarugo na bado Katondo South group no thii na mbere kumera reke tuthii na mbere twiteithanagia. Hena students university we have created a group tondu kuu nikuo maundu maingi mahanikagira tukageria guteithania. So othe ni ndamugeithia inyuothe kama reke tuthii na mbere kunyitanira tuthii na mbere guteithania. Weko hena mundu uwi wina thina ina mbere kumu encourage na maisha ni megucenjia na mami haria Karinga na brothers na sisters yakwa ciothe ndimwire Ngai amurathime mutikahamakio ni umuo mboigua. That is a history. It's a history and a healing process. A healing process. So no mukoro ni mwoyuria ai maundu mau no mara na ndatwiraga ni Ngai na kwina ni kuri Ngai ucenjagia. Yes. Na
tuguthie na mbere tukinyitanagira na Ngai ni egutwara hanene. So Ngai amurathime na thie na mbere kumika maundu magegania. Amen. Undu uria ngwihoka na ngwitikia Ngai wa iguru muno ni ati undu uyu wa waria haha ti ndungituika kironda kwi mundu ungi tondu ni ngoragwo thaithite Ngai muno na ngamwira undu uyu ni wa kuhonia ti guka gutwikira mundu ungi murigo, and in fact you are already healed. Yeah. That is the best part of this. Ati ni uhonete. Riu ko tukwaragia wi thiini waguo ni haritu muno. No riu ni undu hotete kuma na ukahonia na tukwenda kuhonia ngoro. So it is good to understand that na gukorwo tukiariria ngoro e hau irwarite. Ni ndakena muno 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 tondu waku gwitikira guka ona gwitikira guka gushare testimony ngihonia ngoro ya mundu kana gukorwo uki encourage mundu. This show jugaga it's all about encouragement na gutaithia mundu we hau uritwo ni hinya na ndaiga ihinda ringi ni tukugia na Mwangi tukorwo tugiuka kwariria uhoro wa drugs peke yake. Na ni gugutuma kuri andu acia university ni nyenda utuma na kiama tondu njona amwe ni meroreire haha uthie umere like page itu ya Sky Cable TV Kenya na ena karogo ga purple in color. Hena Sky ingi no riu itu ni Sky Cable TV Kenya na ena karogo ga purple. Koguo riu iyo niyo ya guku gwitu umere like na subscribe YouTube itu na ni tugucokia ngatho muno. Uguo niguo iyo niyo ndumiriri turathi tukihunjagia na nigetha hindi wengi ona twage gwita ni magakorwo magika follow up na no tuguthi tukimenyanaga nao. Woka guku watuika murata wakwa na ndatuika murata wa andu ingi wa arata aku nigetha tuthie na mbere na gutaithania. So God bless you so much. Na kiama kiu giakwo makinyirie. Amen. Na ni magituika arata kwa nani ndi murata wao. Thank you muno muno na wathie muno wagatondu ugeithanie umageithie muno no mere Jesu ni amendete na ni athi na mbere na kuhonia miturire. Ani ni ndacokia ngatho cia mwanya muno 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 kuri we mwiroreri wakwa na ona we no ngugutuma kiama ringi na ringi na ringi ngutume kuri arata acio aku acio eri me Facebook acio eri arata aria wendete me thiini wa WhatsApp na nduri uramamenyithia ngumo ya Sky Cable TV Kenya na rogo itu ina purple in color like na subscribe thiini wa YouTube channel itu. Tafadhali nimekutuma hujia ngumo ya Sky Cable TV Kenya na ni gukorwo utwikite kirathimo kuri TV ino itu ni tondu wa gukinyiria tondu ndumiriri na maundu maria tugukorwo tugika ni maingi muno iki no kiambiriria maundu maria maroka maria me on the way. In fact we have the best guku wa Sky Cable TV Kenya. Maundu maria tugubangire ni mega na ni maundu mari gukenagia muno muno koguo hujia ngumo ino na Ngai ni egukurathima. Atabarira yumariri mweru ni njitagwo Shiko wa Kamitha na tumana murugeni witu mundu ogwetwo Joyfrey Mwangi from all the way from Gatondo. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku nawe wewe hau wakinyaniria tabarira ino we mwerekera wakwa uria wakorwo akioya na gikinyaniria bisha ici Ngai wamo aromurathima mundu wakorwo agituthondekera sound. May God bless you so much ni tondu wira uyu ni wa mwanya na ni wa bata muno kuri we watwirorera nginyagia yathira we utwiroreire na wamba wathie wira. May God bless you we wahujia ngumo ino we wa share. I love you so much. Receive my lovely kisses cia wendo ni tondu wa wendo na unyitaniri waku. Tha inyanya ni ndi haha ni ngukorwo ngicokereria na mundu ogwitwo DJ Party thiini wa Burudika Show ya Gospel Edition. Tukwa tugiuka tukirugaruga na ndukariganwo twina mugeni witu na ni shabiki witu muno muno mundu ogwitwo Gatoto ni gukorwo akiri guku muthenya wa tha inyanya kana itha umuthi ndagika itari kuraya. Nyambe nyumagarie Mwangi tha inyanya igicoka tucemanie haha nawe tugoce na turugaruge. Bye bye, tucemanie tha inyanya and may God bless you. Na wapenda. Bye. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets,
Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.